waine koguo ithuĩ twĩ analog mũrathoma marũa maithori magĩitĩkaga ũkona nginya ithuĩ rĩu twĩ hĩndĩ ĩyo no rĩu rĩ 21st century na no nginya tũthi kũringana na maũndũ ũrĩa mahana thaa ici rĩ ndauria ũhoro wa closeness nĩ harĩa okorwo werwo mũndũ nĩ agĩa interest nawe na nĩ akwĩra atĩrĩrĩ no tũthi handũ twarangie no mwarĩrie mũkawa-inĩ no mwarĩrie walk no mwarĩrie nginya nyeki-inĩ okũrĩa guothe mũrĩarĩria nĩ monyonaga nginya andũ maima kanitha ũkona nĩ metana keheri-inĩ na no kanitha ĩyo no njĩra ĩmwe ya gwĩka atĩa ya gwethana closeness nĩ harĩa atĩ mũndũ agĩa na interest nawe we mũrĩerĩ you are able atĩ nĩ wakorwo wĩ yourself ti atĩ ona mwathi kũnyua cai mũkaokorwo mwerwo mwathi mũthi handũ mũnyue cai atĩ rĩu nginya ũretua ũrĩa nginya ndũĩ ũrĩa yani ũretua you are not yourself. I don't know kana nĩ ũranyita ũrĩa ndakũnyita wega biũ we angĩkorwo ũnyuaga cai na mandathi merĩ ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka yourself angĩkorwo he ũrĩa ndũkanacenjie nginya mwario ũrĩa waragia angĩkorwo waragia you have a soft voice ari ũguo tareke nyambe njũria nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩno andũ marakatiana kana marauhana rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ageragia gũcenjia mũgambo hĩndĩ nĩguo mũndũ ageragia gũcenjia gwĩka the best of the behavior ũkahana ta watiga gũkorwo arĩ we watuĩka mũndũ ũngĩ ũrenda gwetherera mũndũ ũngĩ na he ũndũ ũtangĩhota character yaku ndũngĩmĩhitha ona eventually ona angĩkorwo mũrandĩte ona okorwo nĩ mĩeri 2 kana 3 mweri wa kana no ũkariganĩrwo ũkorwo wĩ mũndũ we ũrĩa we ũrĩ we na nĩkĩo tugaga atĩrĩ closeness nĩ harĩa angĩkorwo niĩ nĩ ndathiĩ handũ date tuge nĩ mũndũ rĩngĩ I'm dating nĩ ndathiĩ angĩkorwo Jane niĩ ndinyuaga cai wa iria ndikũnyua cai wa iria ngũkenie angĩkorwo ndirĩaga salad ndikwĩhinyĩrĩria ndĩ salad ngũkenie angĩkorwo ũrĩa ndĩhumbaga na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno ũkorwo yourself angĩkorwo ndiĩkĩraga mũbuto ndigwĩkĩra mũbuto ngũkenie nĩwonai koguo nĩ maũndũ marĩa mostly tũvalukaga stage ĩrĩa ya mbere ĩtagwo closeness na nĩngwenda ndarĩrie andũ Njoroge ndĩmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe mũndũ ũngĩkona ina interest nawe nĩ wega mũno kũhe mũndũ ũcio chance tondũ twerirwo wageithio geithĩkaga na andũ aingĩ ngeithagia nore nĩgatura nĩko geithĩkaga no kai inyuĩ mwĩ kũu nja mũrenda kũdate na tũrarĩria nginya rika rĩrĩ inini wageithio wĩ kairĩtu geithĩka ona thikũ ici nĩ nyonaga airĩtu nĩ macogothaga arũme I don't know no me rĩu twĩ diverse tondũ na mũndũ ũngĩ andĩkĩte Facebook-inĩ atĩrĩrĩ atĩ teithia iyũyũ tondũ hi ndĩgacokio good morning msupa verified na ndĩrĩ racokio na ĩmwe nĩ wega gũcokeria mũndũ message wageithio geithĩkaga okorwo ndũrĩ interested mwĩre atĩrĩrĩ I'm taken gũtirĩ mũndũ ũkũraga wauga atĩrĩrĩ ndirĩ no menya reke ngwĩre mũndũ aikagia mbũthĩ ciake okorwo mũndũ ndarakwenda rĩ kana ena mũndũ rĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ niĩ ndĩ na mũndũ full stop na ndeto icio igathirĩra hau yes Njoroge haya hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo communication wagĩrĩire kwarĩria mũndũ atĩa ũkĩmuha na arĩa nginya maikarĩte kĩhiko-inĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo bado na communication he maũndũ matathiraga atĩ kwa marĩ dating kana me kĩhiko-inĩ na rĩu maũndũ ma Njoroge rĩ twaria na closeness closeness ũthiaga communication nĩ harĩa niĩ angĩkorwo he ũndũ weka na ndũnangenia I'm able to tell you angĩkorwo rĩngĩ I'm able nginya nĩ ndĩra express ũrĩa ndĩra feel na ndiragwĩtigĩra iyo nĩyo twĩtaga communication na angĩkorwo rĩngĩ he maũndũ wendaga we ũrenda in fact nĩ tũencourageaga angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ ũrona mĩthiĩre yake kana maũndũ marĩa mothe namo matiragũkenia communicate umĩre atĩrĩ na niĩ tũtingĩhotana gũtirĩ bata wa in fact ũndũ ũrĩa was mũno Njoroge nyonaga nĩ mũkadate na mũndũ mũkerana nĩ mũradate for 6 years arafu agacemania na kairĩtu for 3 good months ũgetirwo hiki you have wasted your 6 years na mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩheaga andũ depression ta kĩu especially rĩngĩ we committed nĩ ũkinyĩte stage ĩrĩa ya gũcommit kũrĩ mũndũ ũyũ ũmwĩkagĩra maũndũ mothe in fact ũra play roles ta wĩ mũtumia wake na tiwe ũka end up nake ũcio nĩ ũndũ ũhinyagĩrĩria andũ mũno nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ĩyo second stage ya communication angĩkorwo mũndũ nĩ ona gũtirĩ kũndũ mũrathi nake speak out mwĩre I'm not interested kai mũndũ onaga mũndũ wake hĩndĩ ĩrĩa ena mũndũ ũngĩ
riu ri iyo ni urugo jiku andu makiuga na gukunja ati hindi twanjirie kwendana nawe niguo ndonire mundu wakwa no ni riri ni gukona goals cia relationship na cio turatariria Njoroge tare uri gutire hindi unginjira you are in love at some point afu ri wendo ucio thire na kio tuhinyagiriria angikorwo no wakinya handu no waigua mundu no wenderenda na ni twambia rugendo rwa commitment kana ni tuguthie rugendo rwa wendo ruria ruidaga into marriage reke mundu uyu umwire atiriri ni twakinya haha these are the goals na nicio ciabati kwariririo no mwakinya ha goals ri rimirai wendo wanyu tondu wendo ni uthiraga Njoroge ndarikana tukimera hindi ya Valentines twari haha tukimera wendo ni uthiraga na uthiraga ni undu wake ni undu wa gwikaga the normal yani you underrate wendo ginya ru mwika maundu maria nomo you don't spice no guikarania tu gutiri romance gutiri maundu mureka wendo ni ufatie kurimirwo otoria handaga nyeki no ginya umitiririe mayo mekire fertilizer uguo niguo wendo ufatie gukorwo ati ginya thiaga out ndaugire ginya ringi ona kwaria na thimu communication embrace kila kitu kiria gifatie gwika ati gutuma wendo wanyu ukorwo we strong ni tira tuthire ndicio ithano nigetha tucoke twanjire kuingira uria ground ihana commitment ni riri riu ri no wambia haria no wathie mwakinya ha closeness no watuka yourself na mundu cio ni agwitikira no wa communicate feelings ciaku maundu maria urenda thiini wa relationship angikorwo ni you look forward gukorwo mwina mundu uyu commitment ni haria riri ni mwambia kurikanira tondu wendo tio uguo Njoroge ni mufatie kurikanira atiri riu ri ni twakinya step ino ni u niguo ndirenda no niguo ndirenda no guo niguo ndirenda angikorwo wendo kuhota uria ni ndirenda ri ufatie ku release mundu Njoroge commitment ni tutiugaga ati ni tondu he kindu tugaga atiriri Njoroge he andu mekoraga in situationship wakinyire hari ha commitment ukeigwo hau yani hana riri metagwo atia friends waigirwo friend zone na ni we no wambirie go commit no wigitwo friend zone hau andu ingi niho makoragwo na nikio rona andu ingi ni matuika disappointed muno tondu ringi we wetuire ni waingira no uria ndariho we ni we commitire kuri mundu uka commit emotions ciaku uka commit kiria ginya mathaa maku gutire kindu Njoroge githogora wa iguru muno ta go commit mathaa maku hari mundu na rimwe ukaigua ginya ni urahinyiririka uka commit ginya finance na this is to men uka commit mali yako here muiretu na muiretu uyu ri ona ndari na wira waku wa giko that is so unfortunate tondu nikiona ginya Njoroge no igiuka no investire na muiretu uyu invest maundu maku invest maundu maingi muno no ru muiretu uyu ndari ku ona ndari na wira waku hau riri hau tu go past time eteregira ringi Mr Right na ringi onire mutingihotana from the word go tondu kaige commitment ri ni mundu witagia commitment kwirehe irehaga automatically gutire kindu ufatie go force in relationship gutire kindu Njoroge ginya wendo ginya friendship na reke tuthie nja wa ginya wendo ginya urataini gutire kindu ufatie go force maundu maingi maria mega moka automatically no ngigekora he handu ra force issues eherera tukaga muri feran tondu ni ugutuika disappointment ora na ihenya muno tondu kiria kiragia andu ingi muno kigi horo wa wendo ri ni twi close geciria no ndina gwake ora kuhana ni ndira communicate no ndikana ugu aranjira ni aramin commitment they committed but I'm not sure the end kama mathafu makwa no ndigota gwikira mundu uri ungi mathafu na riu ri nikio fatie kuhingura maitho na tukaga atiri reciprocation ri we ni ufatie kurora ndufatie kurorerwo ni arata kana andu ari angi mundu uyu ri ni aracokia energy ria ni ndiraruta angikorwo ni ndiramuonia I care we ni arakia tondu hau niho tuthia tukahinga maitho we are blinded ginya ni red flags cia relationship mundu uyu ri no wa invest maundu maingi muno nyona ginya ukona ginya andu magekirwo maundu manene fiu no at the end of the day ugakora riri mundu ginya ndari na yani ndarakwenda na ndakwirire taru jigwa ringi muire tu commitment yake meranagia na gwitikira ma have sex na mundurume no mundurume ri ona gatari reward asa in fact how andu diwe narrative andu marutire ko sex ni efati uko the last thing na most riri tukaga atiriri tutingi overrule nature tondu uria mundurume obetwo ri it is very different ukira uria mutumia obetwo uria mundurume ewaya Njoroge ri mundurume ona na maitho agacoka communication yo githiaga kuria gatagati wa maguru unlike ithui ona ndona na maitho ni he maundu maingi muno turoraga Njoroge tu ni gwenda twamba kurora kana mundu ucio ni hete gitio ni mundu mutheru tu ira he group ndira engage
na engage group yo nĩndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno group ya kũrĩa thĩ kana magaithĩka mũno harĩa marĩ maranjĩrire one andũ ingĩ harĩa tũkinyĩte thikũ ici andũ nĩ mararora mũndũ kana gũkũ ena mũtwe mwega tondũ thikũ ici nĩ ũthiĩ ũgakora mũndũ nĩ mũtheru ena indo kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria but nĩ toxic tumetaga narcissist ni mundu toxic na riu wakora he ni mundu toxic ri muturire waku no uharagane kumagia tha icio waingira relationship ungiikanie na mundu wa gukuhinyiriria emotionally physically ginya ni urahurwo ukahinyiririo ginya identity yaku ikariganira no imagine wiriganirwo we wewe haya kia mwisho nigetha tucoke tuthie haria horo wa constructive conflict resolution na uriru hako hakuite mburi tatha one na reke njuge tondu nie ndi mutumia reke njorie from my point of view nie ndira expect ungikorwo na conflict kana ringi ne twahengecana which is very healthy njoroge gutire mundu ungikona mutirahengecana in a relationship menya hena gathina tondu mathano ameke ndo kimwe matiaga kumorania you disagree to agree rimwe ni muthia mwakora ringi mutiragree rimwe ringi ni warakara ringi ni aka kaundu gatina gukenia no riri undu uria wa bata muno ri how will you manage the conflict tondu one ithuĩ tũrĩ atumia twendaga gũcoverwo maũndũ mau hau now and then no athuri ingĩ kwanja kĩrĩa mekaga they ghost you mama akwĩhitha makora muthuri kwambake amba gũkira na hinyagĩrĩria atumia ngera atĩrĩ ũngĩkona mũthuri waku nĩ amba gũkira kana you don't know what is happening ndũĩ maũndũ marĩa arathiĩra na mbere either you are in conflict or in good terms abotigane nake tondu uguo niguo mombetwo inyu athuri ithuĩ twendaga because we are emotional beings twendaga okorwo no wahĩtĩria unjire sorry how and then na unjire gĩtũmi na unjire ũrĩa ũgwĩka next uguo niguo ithuĩ tũkoragwo tuhana no nĩ hakinyaga handũ tukauga atĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrĩmĩra kana gũthaitĩra wendo ũcio wanyu rĩ nĩ wega hindi ĩrĩa mũtarĩ na marakara kana hindi ĩrĩa mũhorerete nĩ wega go solve issues tondu issues ici njoroge nicio cithiaga ukonaga nĩ mwathire mũgĩciganĩrĩra hagakinya hindi haka explode tumeta explosion stage ugakora maundu ni maripuka mugakerana maundu moru harwe kauma ugakora ginya ni harakinya handu ni hage homicide njoroge mundu arokira muthenya mwakoraga ciana na mutumia kana akeyuraga kana mutumia akoraga muthuri kana akoraga ciana makeikia rũĩ na gutiagĩrĩirwo gukinya hau ni tondu ni mwagire go solve issues cianyu na hau most mungikenda kumenya wendo wanyu ni ugo survive rorai uria musolvaga issues cianyu because that is the most important thing njoroge thank you muno atiri mundu gwitwo Jane ndira tombe tuikirie riu tondu ni tomba kurora maundu macio torora closeness torora communication torora kindu itagwo commitment na torora conflict resolution ira musolvaga mathina manyu ni tugicokeria tu ciuria cia erori itu mundu wi kihiko-ini taru ngera njira nginya muthuri wake ndamwaragiria ugiaka njira riu ri andu ingera tu situation ire yari ri second dating wa mbere ni ajuragire ngoro ikiharagana rutha ici thia kurora tumahitia tu uranjira red flag ona itari ndamba kumuhe kanya ga kumwenda ri ndamba kurora hata kunjika uria njikire gakange ni kariri ni wamboaga tondu radirikania ratinda ukijira uria ng'ania njira gatombe tuikirie tugicokereria umuthi turarora horo wa wendo wa kiru ndikondo thi haraya mwiroreri tondu turacokereria turarora icio ciegi horo wa wendo na makiria uria maundu marituhite tha ici na njurie mundu mukuru wa miaka ta 60 ri angionia mutumia wake wa miaka 50 na kindu wendo na njira hana turacokereria thutha kaida gatari kuraya. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke? Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Thutha wa kuheana magana ma title Imaraland nĩ tũgĩtwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire
Mbarizi City Joska negated my na thitimane on site na cio farafara ithondeketwo o wega cash urareha 499,000 installment urareha 550 deposit 100,000 oroho twena matu rumuruti na nanyukie site visit ni Wednesday na Saturday ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444-333 Imaraland title kwa wote ukienda rwimbo ruru tuke rugambi thini wa thimu yaku hinya star 811 star 275 hash no rikane ati inoro ni muci wa aini othe kuringana na source yaku ya mai kana irima kana ukahakisha mai macio ni matheru ma kunywa hingwere urathi kumatahia Tia ndagiriire gucemania na Pragia. Cha, ni mahetia makwa. Ingigiririe ria. Ingimwirire undu wa kumumakia. Nyabuti mundu mwega gureciria. Na nijue wewe mugeni guku no. Nino kuwira ndiagire gukuona. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jipange na Viu Sasa. Jipange na Viu Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viu Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viu Sasa. Kisha, chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viu Sasa. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarana na ithuĩ turarĩria ũhoro wa wendo wa kĩrĩu na ũrĩa andũ mangĩonania wendo mũrĩ akũrũ mũrĩ anini na nginya mũkĩenda kuhana na icio iria ndorio haha imwe nginya nĩ irakũhutia on a personal level tarĩu mũndũ anjũria atĩrĩrĩ ni ngoro yakwa nĩ endete Jane ũcio mũka nake hau studio ena mũndũ na niĩ ndĩ tayari gwĩka ũrĩa othe arenda rĩu rĩ reke njokie kĩũria tũrĩ o live tondũ nĩ oria yes we mundu ucio oria kiuria kiu Jane ndari available Jane ena mundu na ni arerorera na ndamugeithia muno good nikaga nigo clear tondu andu mekuagira maundu maingi muno ru ni igwa iganire haya I'm married my husband ndendaga to solve issues na ingikorwo ona ni wohitetie ndamuonia ni gukirakiraga I'm so stressed ende mutumia riu ri ingimuonia atia na njira ya wendo to solve the nocio na ndikamu lose tondu riu no to solve ga thina na athie na tura no makiria riu tukeri no ne ndarikana tukeri horo wa conflict resolution na njoge ugakona relationship ikinyite hau he hare yambiriirie na mathina maya ri mathina maya ni maria tuya tuka overlook kana tukauga atiriti mathina serious no umenye ithuothe ona mundu wake tukona twi personalities different kwi mundu ungika kaundu kana mundu umwite uhana ngo umwire uhana ngombe mundu ucio akomene for life na kwi mundu ungitoguo one tari ithako riu ni kwenda njire andu atiriri mathina maria tucemana na gutire mucio perfect na ni kwenda andu mamenye uguo no riria mwakorwo na mathina embrace kwaranageria kana go solve issues cianyu tondu mwaga go solve cithia ikurite na maundu hindi ciothe umenye njoroge tugire mukiona mutirahitania he handu hatarathie wega no andu mangirutira magia na issues maga solve relationship yo ne gutura arafu ri angikorwo inyue eri mathina maria mwina ni beyond you kana mutingihota go solve muri eri ethai mundu wa kumuiguithania na taugire atirire na ni kwenda njiri andu na ni ndamuhoya ndinyihitie muno tondu nie kuri andutaga wira thibitari aciari no onaga mane moka thibitari pressure ni mia iguru sukari no agiria guthie thi ni tondu inyue ciana
mumatwaragira ma stress manyu na issues cianyu mukatwarira aciari anyu nginya magakinya handu ni marahatirika mwiri angikorwo no muone andu ake tiga aciari aguthi kumuiguithania the better na nikio Njoroge gukoragwo na atarani nikio gukoragwo na andu nginya kanitha-ini andu mangihota kumuiguithania na aria mekite mohiki kwina best couples Njoroge ethai mundu uria muonaga ni kionereria kiega kuri inyue tuga ni role models mamuiguithanie niguo at least muhote gwikaja guikara kugia na mucii murugamu. Yes Njoroge mundu aturia atiriri how do you move on mundu ahota gatia gutiga heartbreak no gathie undu ngi no kahota kwenda na go trust especially korari iyo watwira narcissistic kana mundu rari murupi ura guthumbura gora ko hair stress riu ri na undu cio by the way ni turenda kuhinyiriria muno Njoroge ungikorwo no waima handu urekirwo character development niguo tumitaga Njoroge no wathire handu uki heartbreak ukihinyiririo ukiuma marriage ni are toxic we had time na time ndimataga ni ihinda rigana atia time nginya ngoro yaku ituike ya kuhona time nginya ngoro yaku ituike ya gwika atia ya kuigua riu ni ndirenda ku move on tondu koraga maita maingi wathie relationship wingi utahonete uthia go compare mundu uthia gwetha tunyamu tundu turia tuhanaine na hari urari kana ugathi kuroraga mahitia ukaga kuona mawega ugathi akorora mahitia kuga atiri no uyu uri aratauka mutaukire uria wari wa boyfriend yakwa arekira arathinikira shati uria boyfriend yakwa athinikagira arumana uria boyfriend yakwa arumanaga kana arena maundu kana mekire yake ya maundu ikuhiririe mundu ucio turari nake abohone utikumakania guteki ihinda rigana atia utikumakania kuri uri no embrace kwamba kuhona na wahona ni ukuhota nginya kuhingura ngoro yaku Njoroge wamukire wendo. Yes haya andu aya nini iritu ya nini muiritu arekora na pressure taru heka ritu hakaranyarika kena miaka 21 karanjira ni virgin no kadeno ni karamienda no gatikara ta kumitrust ndo ati ugwerenda kamicerere kwa yo rumu kana kwa yo muci na nikio tugire atiri Njoroge na ni nyenda tuikare tukihinyagiriria ambiririe friendship urata murata waku ni akoe na patience nawe Njoroge murata waku ndangikondu uria we utarenda ndego go force mwike ginya you have sex ngoro yaku itaiguite iridi na in fact at 21 Njoroge she's very young 21 ni mundu munini muno aradika my boyfriend ananishow nimtembelee na mimi naona ni kama nikimtembelea tukishalala ataniacha na riu hakurara niho henaki wewe iridi kurara ukogo ridi we he time na ningire angikorwo thamiri yaku ni irakwira nduri comfortable na mundu uyu ri tuka mundu waku ana thiine Njoroge ndungihota kwihenia mwitikie na angikorwo mutigocemania angikorwo we ni uraigua ndurenda kana ni uraigua ni ukuhinyiririka wathie rumu ri cemania imukawa handu ni advice kama your mom. Yes na ndiraku advice ta sister yaku ria mukuru angikorwo ni uraigua thamiri yaku ni uraigua ni kuhinyiririka kana igua irakuhinyiriria ndugathie nyumba tiga guthie mwire mucemanagia muingi-ini onoko ni hotel kadera gikera uka kijani kuja kwa keja ku kijani nikuo kwina uhoro uri utari mwega tiga angikorwo thamiri tuga itikia mundu waku ana thiini ugu arakwariria tiga haya igwe haya hey Noro I'm 23 years old niko kwa ndoa kwa miaka 4 lakini for sure nimechoka na mume wangu I don't love him nifanye nini miaka ena okay miaka ena no nyenda kumenya atiriri mundu ucio niwe wendo niki tondu angikorwo uria wonire kana uria waiguaga ria mwambaneirie na muthuri waku ri he handu hihi hakinyite ukona ringi ni mweka ati ni mwa disconnect tondu nikio tukaga atiriri marriage yambiriirie na wendo na wendo ucio mungiaga kurimira marriage anu irithie kahana taina ihuhukanio na ihuhukanio ucio ni kionaga Njoroge nginya handu hagakinya ukonaga andu nginya ni maremanirwo taru ni ta uguo raiguo horo wa muthuri arakoma nginya bedroom ya ciana niki ni tondu kwina ihuhukanio thiini wa marriage iyo no angikorwo ni mukuhota kurimira wendo na mathina moka tondu mathina no nginya mukahota gusolve mathina manyu na angikorwo ringi he maundu mabatie gwika hamwe mugeka hamwe undu ucio ni gutuma urugamie wendo wanyu. Yes hakiro kingiro na gikiyumiria hakirie finances riu urona tika igwe eritira maragutariria kanda ni njega nginya kanitha nditiraga no ndiri kanyamu Suri nigo interest muturire wako kwi mundu ndirona future ituri hana nijagire kurora mbeca ndimwire twitanuhwo nake ndimwana ke ngorora ki ni reke ndimaririe ndimaugia atiriri side yaku we muiretu ri uyo hana atia financially tondu heka mimi donete Njoroge kaugite atiriri Eve you want a boyfriend with a car dio pakagi haria
yake apakete uguo ni kuga atiriri angikorwo we ni urenda boyfriend wa wina mbeca ciaku we wina mbeca ciaku tondu ni kuga atiriri angikorwo ni urenda gutikirwo kia ni mundu you have first to take care of yourself na ungithie relationship urorengereirie mbeca yes mbeca ni njega tondu no nginya gikare maisha comfortable no ungithie urongoreirie mbeca njoroge mundu ucio angihara na we marriage ni mundu ucio mbeca ingithie ithire ni kuonania ke wendo wanyu muthingi warĩmbia koguo ciathira na marriage ni yathira na nikionaga njoroge atiriri mostly relationship iria ciambagia na mbia ni ithio ugakora ni cina kihuhukanio cina maundu maingi muno marathie ringi magathi ukona ni maina mana ugathi ugakora kinya ringi kwina conflict ubatie kundigira kina nduna ndigira nginya ugakora gutikuruge njoroge ni ugakora nginya ciana tindugire tondu natiga mbeca cia irio na of which muturire-ini ni guteithania njoroge especially right now kwina economy ti njega andu ni mateithanagie na airetu aya nini reke ndimwire ugithi kwanja kuingira relationship korwo we empowered tondu muthenya umwe muthuri ucio no agagubatara ringi akorwo ringi by the way it is reality hindi ya covid no wonire andu aingi ni marugamirio mawira muno no na nginya micii ni rugamitio ni atumia koguo tungigakinya handu turore mbeca hiko nyingi na relationship nyingi no cithie cithingithe yes njoroge haya hekindu kingi ndona kirorio na ni kiuria kiega muno kia ndona ni murekaga muno ni kunyandikira makiria inywe andu anini tondu ni mureyuria tondu na mwana muiretu uroria nitari kurikia rarikia form 4 aroria atiri tungicamania na boyfriend yakwa na ni tutirenda ku have sex but can we kiss na it's good to advise them for us miakera twina yore we know the answer but when wogutariria riu reke ndimataririe one there are so many risks na ndaugo kuma ndino menyo tondu ndi murigiti at the same time he risk nyingi muno si involvetwo kinya kissing maundu mau mothe na kwira gwatirire njoroge ungithie ugwatie kamute ga gibiriti wakie manyeki metagwo matharara yakanaga mwaki kissing iyo no ithie rigiririe ndeto ingi and one he mirimu mingi muno ikoragwo nginya tunui-ini twitu andu matamenyaga ungithio kiss mundu wina kiria tumita ni romance ungithio kiss mundu ringi murwaru kanua no warwara na ningi he undu ungi ngwenda kuga relationship yanyu ni kinyite handu ha gwika ha intimacy kissing afatie kwambia handu ha intimacy angikorwo ndikinyite handu ha intimacy ni haria you can do anything kiso haha tarorera kamera ukiso haha kana haha kana uhagwo it is enough no goko abotigane na kuo for now kugo ikora thukuru agikorwo we thukuru hugging is good in fact we encourage it haya kiuria kingi ndona ni ndamaka ni ndikiro ni andu mena micii yao majira atiriri ni ndira muthuri wakwa uguo ngaga wendo atiri ndu ajikite gutiri kindu twikanite na gutiri ona atia no ndiraga ngarora ngona there is no love absolutely ni kumenyerana ni mwakinyire handu hari ha comfort zone tumita comfort zone ni mwari relaxire gutiri undu mwekaga thiini wa wendo wanyu tugira wendo ni kurimira gutiri undu mwekaga go spice wendo wanyu yani mwakinyirie uguo ru ni mwagire ciana mundu eshuguri-ini ciake mukiriganirwo tondu at the end of the day kana uria tugire horo wa needs he iria tuika sense of belonging who do you belong hau no wendo ukagira na wendo gutiramakania kana we miaka 25 kana we miaka 60 njoroge wendo no nginya na nikionaga atiriri njoroge muthuri na reke twari uhoro wa manjoroge muthuri athiete miaka 65 70 no ni arathi kwetha mundu ukumuonia wendo kinya tukamakaga gukuona muthuri wa miaka 80 agikahiki na mutumia wa miaka 40 ni tuonaga gatheti andu makamaka niki ni tondu muthuri ucio despite gukorwo na miaka yothe ri ni arabatara kwendwo na wendo tukaga atiriri na reke ndimwire no nyende o mundu o haria ri you understand your partner's love language ati mundu waku ri endaga atia tondu hau niho turiganagiro angikorwo ringi mundu wakwa ni endaga muno ndimucugurikire kana I take care of him angikorwo ni endaga ringi ndimuthathae uguo niguo ndikaga angikorwo ringi na kwi andu mataconokaga mbathi tugire tutigacoke guconoka as long as ni wendete mundu ucio ndukanaigue hinya nginya guthi kumunyitite moko public thini wa ku faraini andu no mone tari wana no andu meka ayare watachana tu no ugu niguo kwagirire angikorwo ringi company yaku niyo ekenagia mwendo waku sacrifice time yaku no ko we busy atia uikare na mwendo waku wendo ni uri wiru muno na reke njuke ndaigo guo ndi muirite kirekano gitwiraga atiriri wendo nduri wiru no rikuriga tondu twi andu mena feelings wendo wi wiru muno no ngikona he undu ureka no ndu ucio ti appropriate na mundu waku age ku react
be worried hau hatire wendo uyu Iru Njoroge. Haya, kiuria kingi nukuri andu ni guikarania maikaranagia no andu aria mendete matirikarania nao hau ndiendaga niguo ndĩrona message ni ndirathoma ni mamothe na ngika atiri ni uria ndathoma message cia andu ati muraikarania na mundu mucie mwe muthuri na mutumia no mundu uria wendete na mundu uria uhingukagira ngoro mundu uria wira maundu maku maria kujete ho closeness intimacy nake waragia na mundu ungi utari muthuri waku na riu ri hakinyire hau ri tondu inyuĩ waregire kuoya responsibility roles ciaku cia kwika atia cia kwenda kurimira wendo andu ni matigaga excuse Njoroge ni twira andu tiga excuse angikorwo ni mwendana mundu ni a play role yake wega angikorwo tugire uhoro wa wendo no nginya muikare mukiurimagira na riu ri reke ngwire na reke twarie ma Njoroge onaga maita maingi andu maheanaga ka excuse kauriria mundu arenda guthie nja na ni kwagirire kweri aca gutiagirire angikorwo ni njugaga tugire atire gutire limit todo tuko taru in Africa kana ina Kenya ri tukona cultures nyingi muno kwe kundu koraga nginya micii muthuri atumia na atumia ciothe ni hota ku manage kwe kundu koraga ungi ni mutumia omwe na ni hota ku manage andu ni matige excuse angikorwo we uria uikaraga gwaku kana uria kwanyu guikaragwo gutiramekania kuria umite agikorwo ni he uria tugikura ri origin he uria maundu andu mekaga kuringana metagwo mitugo na meikarire ya kuria umite agikorwo ni urahota ku manage tugane ku manage maundu maria mothe mabati ku manage gutire hindi wendo ungithingitha Njoroge yes ne ciuria ni nyingi muno irathi na mbere gukai haya I'm Tracy my boyfriend anaenda Maju and tuko kwa the second year ya relationship yetu should I trust that when he come back he'll come back for me? That is long distance relationship. Riu ri angikorwo gwi kindu tricky Njoroge na kiendaga maundu efforts nyingi ni andu aria makona relationship cia nanja tondu twanona andu nginya ringi mundu ni atiga family guku na ni athie nja na ni atiga family no reke indi mwire undu uria mufati ku embrace muno ni communication iyo niyo tugire Njoroge reke imukaragia na ni kwageire mode so tsitaga medium of communication kwe njira nyingi muno cia gu communicate thiini wa wendo angikorwo ni video calls angikorwo ni ku text message angikorwo ni kuhuranira thimu na mugaikara uria muikaraga gukuri keep on updating each other kuringana na muturire wanyu tondu ningi ni he handu hangi hathia hakarehe thina tondu na this is true turi andu Njoroge ndigwiciria kwi mundu rume na ni uhoro wa ma ndigwiciria kwi mundu rume ungikara mwaka mugima atahavite sex na reke tumere reality gutiri uthio unless ni murwaru uthio gakora nikio wonaga mundu ni agire muci ungi handu hangi tondu ringi family yake iki miles away na ringi ona ndeguka maybe after 5 years wakora ringi ni agire relationship wingi nako no undu uria tuhinyagiriria protect your family wherever you are protect na njira irio ciothe ungihota na ndukamahat na angikorwo ringi ni uramenya undu uria ringi ungikorwo ugika no umahinyiririe please na ni turamuhoya muno angikorwo no amenya wina relationship na wina nja wa bururi kana ki ndukareke mutumia waku ahinyiririke guku yes haya ni ndaguthirwo character development njega piuri nginya riu na mundu othe ndamuona nyonaga tahana kongotha GCD kingi character development kingi what do I do how do I move on from that kiria nigetha hote kuigania situation no nyendo kana no nyende mundu ungi wa mbere ni kwitikira ukikahuthwo character development aba witikire uguo niguo gwathie tondu kiria kihitanaga ni kwamba gu clean kindu gitariho angikorwo mundu ni akuonia ndarakwenda kana ni mwatigana itikira relationship yo ni yathira yauma hau wikaga atia you adjust itikira kuhona guthie throughout the process ya kuhona tondu reke ngwire Njoroge maundu maria makoragwo ngoro-ini na meciria-ini ni maundu maingi muno embrace kuhona utikumakania kana guteithiririo ni arata kana family kuhona abohone ngoro arafu number 3 hingurira ngoro open your heart ku receive kindu kingi tondu ningi he andu mahanaga ta relationship ni athirio kana tari gukua wakwiriirwo ati utindaga hau ng'ania wakwa hanaga in fact he undu turahinyira kana mboriro anu abo agarwa mundu gitomutigire jojo ya jaro no abo refrain na ni kwenda njiri andu refrain kuma kwaragia horo wa past yaku tondu most ungithina maundu mau mothe relationship iri yaku njeru ona ni ukuboa mundu ucio reke mundu one no wahonire reke mundu one no wabirie ku move on na reke ngwire wahingurira ngoro yaku ta Njoroge na ni ndimera kwina andu ingi ega magukunja na ringi ucio ndari waku ni ugucemania na waku haya kiuria kingi ati arume matietikagira kwirwo matirendwo
nä rwera må ndå agagå katia no kamwä atä ni Njoroge sawa wä sawa wä na kila kä ndå gäothe kä rä a hihi må ndå angĩenda no niä tiwe ngwenda atä andå matiotaga kå arå me matiätä kagä ra gwä tä kä ra nä maregwo na ndanaregwo rä ngä ona nä å ndå wa å ru no nä kwä rorwo niä tiwe må ndå wakwa agatå ra kå rumaga agatå ra gå cambagia akaiga atä ona nä ekire atä na ndekire atä nona mä ario ä rä yaragio na kå u no rika kana gå karä kaigaga ona wamona ti meru wandirikania rä rä hä ndä ndakå hete karå gano kau ndä high school twarä kia form 4 rä he kanda yonanagia ta ina interest kanda yo rĩ rĩu anga nĩ athiaga gũthoma na nja ngĩmĩra rĩu niĩ tondũ ndĩ mũhonoku rĩ na niĩ ndirĩ rĩndĩ na relationship rĩ niĩ ona ndingĩ have sex I was so young then tondũ nĩ ndeũĩ anyandĩkĩire marũa maigana ũguo akĩnjĩra ona ũkoragwo wĩ mũcong'i piũ we ona anjĩrire anumire yani kũnuma na nĩkĩo njugaga andũ 10 years from then mũndũ ũcio no ũkĩcemania na ũkũbara ona ndũngĩenda kũmũkuhĩrĩria tondũ ahana ũguo rĩu nĩ ngwenda njĩre andũ especially arũme na nĩkĩo tugire ũhoro wa harĩ ha closeness na communication wakamwĩra mũkinyĩte gũcommit emotions kana kũ-invest maũndũ maku rĩ regerwo harĩa mbere ona ndũkũigua ũndũ na njĩre airĩtu angĩkorwo ma nĩ ũrona mũndũ mũtikũhotana mwĩre o tene ona ndũgathi date ya kerĩ ũrarĩa fair nĩkĩ yes ruciende ndarĩ fair yakwa tigana nayo ona tiga ũguo nĩguo ndona andũ makĩandĩka haha tiga kũmuonia interest in fact nĩ wĩhĩngĩcaga mũno na nĩkĩo wonaga andũ makĩhũrwo character development ũraikara relationship mĩaka 6 kana 7 agacoka akenda na mũndũ ũngĩ mĩeri 3 muhikia niki ni tondu waingirire handu ndwambire kwamba gwithuthuria we ndwambire gutuiria identity yaku he mundu uyu na reke ngwire Njoroge aire tumemenyerere muno tondu ku invest miaka yaku mingi kwi mundu agacoka akahikania inaumanga yandu ya mokaga hindi ria we gwatira mundu kana wegira mundu ri gakora ni mariko gwika maundu maria we tahataga gwika taru for example ndi na bia na kama we na bia ukona ru mundu ucio na ndahuthira kama uto ndangithitanga ukona ru mundu ucio akaguteka advantage ndire bia taru ngi akaigua kiuga atiriri ningi ona ni conversation mwenako ningi ona bia ngigura kina akano gugurire Rĩu haure tugire horo wa rire ongikorwo nĩ wendete mũndũ genuinely na ndũrenda kũmenya in fact kĩndũ kĩrĩa tũhinyagĩrĩria andũ mambe marore ikĩamba kũrora character ya Kamau one na mbeca icio ciothe nacio character yake hana atĩa tokorwo arĩraraga akĩnumia tokorwo arĩkaga thuguma riko ngathambia arĩo nĩ njohi character borore character besa nĩ gwetho ciethagwo na nĩ njĩraga airĩtu besa nĩ gwetho ciethagwo in fact rĩu ũngĩrora history arĩa wambĩrĩirie Njoroge mwĩna Kamau tiho mũrĩ thaa ici mwambirie harĩa thaa ici mwĩ haha na andũ nĩ maraga andũ mendete kũhũthĩra lift mũno ambĩrĩria stairs kũrai hamwe na rĩu rĩ hau ha relationship rĩ nĩ ngwenda njĩre airĩtu ona wambage gwĩthuthuria ngoro yaku tondũ mostly ũkoraga airĩtu marateng'erio kana maramba kuona maũndũ ugathie ugakora waingirire in a toxic relationship ni undu nuwonire ngari nuwonire mbeca ugacoka ugakora at the end of the day ni weuraga tondu mundu tiguo expectations iria wari nacio he mundu uyu tiguo hana haya kia muico ni getha kama wakuri tondu ni tukuye ndeka ithano ni gaka ni gakoka hora no ndakoro ndeka mental note ati ni mutumia in a relationship eno hiki hiko-ini giake no he mundu ungi eriragiria biu na akamwenda piu no ndari ati ndumekaga ona ndenda kumukuhiriria ni wendo wathira kana ni kuigwa no wende mundu ungi uri kihiko-ini kana wina committed relationship iyo ni last ni tutigo sugar coat that is last ucio ni waganu no waganu yes uriria mundu wene Njoroge ucio ni waganu ureriria kahora ni ungiakiona nikio kiuma hau ni waganu niki ureriria mundu niki winake ona twiragwo atiriri he kanyamu kangĩ ndona gĩthirũka kauga atiriri ati you are so hot rĩu kandekera mũirĩtu you are so hot nake mũirĩtu akamwĩra atĩrĩ go boil your wife wega viti-inĩ rĩ ũngĩona viti ahĩtũka ndũngĩhũgũra nĩkĩũria ndoi angĩkorwo nĩ yakahaya no nĩ ngari angĩkorwo nĩ yakahaya kana nĩ ya thirikari nĩ wĩra andĩkĩtwo nĩ ndereba andũ nĩ matige kwĩnyihia ũguo kabagoria kĩũria gĩaku yes nĩ we mũndũ thĩinĩ wa Bible etagwo Solomon yes King Solomon na nĩ tũrigagwo nĩ ũhoro wake mũno ũmũĩ atĩa nĩ ũrĩkũ make ũĩ tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ
Ari na atumia magana mugwanja na concubines no ari na ciana icio Ithatũ. Ciana icio ni ndeto icio ni turigithagia muno no ari mundu wise ari mundu muge Ngai ni amuhete ugi yes ni mwendete riu ri kiuria ri ke tuge ni mabuku mau tuthomaga ri ni magututhomithia miikarire no kohiga no ngako in that situation ni taru ohoro wa taru Solomon ri he haria ni wikaga atia uthomithagia tiriri inginyihia na nditigire Ngai nikio kiambiriria kia ugi yes no haha mugana mugwanja na magana matatu metagwo thuria hau ndurathoma hau ona ndiketa ku explain tuhena maki ya thimo tondu mathama ni mathira ndakena muno ni undu wa kuhe platform ino tuthomithia andu itu ukenda kunyona ngoragwo Keno Hospital thiini wa tauni ire rakura na ihenya muno ya Keno na namba ya thimu ni 0738 337 277 0738 337 277 kana ucere thibitari wathi customer care uyo urenda kuona Jane de ku ni ukungora yes mathama ni mathira Kamau weekend no ina maundu maingi muno muno ndeci ateige hitha ndagika igiri rucio ngatengera riri nyamu ndiguiretwo men conference atongoreo ni wa nguku kuria Murang'a wa nguku thuo mathenge njoke ngogoyo hau hwaini Choke Sunday tuthie kuria Ruiru Stadium ndio waithira muithirania ngogoyo ihari ya Ruaka Fiesta Club tukajio muthenya mathaa thita nginya gukie tucoke tuthie Ruiru Stadium Sunday ndio waithira muithirania miaka 25 ya umemerekia wake kogo ni weekend tight muno na mothe ni maitu mothe ni tukuhingia kwa hinya wa Ngai nikwenda guthoma message ira tumirwo ni MCA Ruth Waithira wa kuma kuria Githiga ndakuona wega piu aranjira muthi governor Kimani wa Matangi ni arathie Githiga primary gutwarira andu mbembe na fertilizer kwambiriria thaa 7 cia muthenya governor wa Kiambu Kimani wa Matangi ni aukorwo Githiga primary school agitwarira andu ku mbembe na fertilizer ugo andu makiumiria kwa wingi nigetha makiamukire indo icio marareherwo ni governor na MCA wao Ruth Waithira niguo akaturikiria hau nigetha Mike Jenga cokere na tabarira ya kimuriri ndikuo horo tondu ndigukunginya hindi acire handa thaa 8 kana ugo horo tukunana kuma turaini Thagio tukutane huko. Waweru wa Nyambura amesema awekwe kwa Gogoyo. Karibu sana Waweru wa Nyambura. Very good. Bade Rosiole nega make a major earth shaking statement kwa Gogoyo hili. Rosio. Yeah. Earth shaking. Okay. Yeah. Please make sure it's not hot air. Make sure. Or pink. Jagoka.